Moses Kuria for so many years. Ngĩthika baba, ngĩthika my brother, ngĩhikania. His name was always among the 10. Ũguo mũthuri ũyũ mararirie na Joel why almost 15 minutes na aramwĩra Joel nĩ ngoka because I value what you do for artists. Ũguo mũthuri ũyũ nĩ tũrĩ gĩtĩo nake na Moses nĩ ũyũ ũguo. Nĩ ngwenda ũgeithie andũ aya onakorwo hihi nĩ ũkũiguaga ta ũtekwenda na ngwendaga Ben ageithanie handũ haku tondũ mũrĩ a kũndũ kũmwe no nĩ tũkwendete wĩ njamba itũ ona mũndũ ũngĩ angĩenda kuga ti njamba yao nĩ hanyu niĩ nĩ njamba itũ. Appreciate Moses Kuria kwa makofi. Come and say hi to us, we love you. Ithuĩ aini, we love you so much. Bwana asifiwe. Tugethanie ciarere-inĩ. Vicar General maitũ witũ, my friend Joel Musembe na andũ othe a gũkũ Mĩoro. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wa mbere nyambe ndehera mbirathi ciakwa kwĩ mũrata wakwa Joel maitũ na bamĩrĩ yanyu nĩ gũtigwo nĩ mũthuri ũyũ. Na njuge mĩaka ĩyo ĩikarĩte tondũ ti mĩaka mĩnini no tũcokeirie Ngai ngatho tondũ atũhete bure tũtigĩte nginya deposit. Na ithuothe haha no tũkagera aya othe ũrona haha mũndũ ũkarigia nanga Bishop Ben nĩgetha agagĩtũthika na niĩ nĩgetha ngakorwo ndĩ wa mũico kwaria mathiko-inĩ manyu mũkĩrĩ othe. Koguo Bishop Ben ndũgakorwo wĩna haraka ya gũtũtiga. Ũguo Sir James agweta nĩ ngũmũhe wete ndikwenda kwaria na ti ũndũ wa kũgĩa handabu nĩ heho ĩno. Na kũrĩa gwitũ nĩ tũhikagia andũ a kuma mĩena na mĩena. Na rĩmwe atumia nĩ moraga kũrĩa Kiambu. No ndirona mũtumia wa Mathioya orĩte na ndĩrarigagwo nĩkĩ. Aririkana heho ĩrĩa ĩmwetereire kwao nĩ gũkindĩria akindagĩria mũciĩ. No ndakena gũka gũkũ na kwĩna kĩeha ndirĩ mũgeni ũkũnjĩkĩte harambĩ nginya kũrĩa mwena wa Cairo. Itũra rĩrĩ rĩothe Ngĩrĩte City nĩ ũĩ ndirĩ mũgeni Murang'a na gũkũ Mathioya. Ndikwenda kwaria mũno no no nyende kwaria ũhoro wa Joel hanini na kĩrĩa gĩtũmire njuge kaba ndige maũndũ mothe njũke gũkũ. Joel nĩ mũtungati wa andũ. Niĩ ndirĩ ndaigua handũ Joel etanĩte atungatwo we mwenyewe. No hĩndĩ ĩmwe nĩ atwĩtire birthday yake. Imagine Joel ekĩte birthday na kwarĩ na COVID na kwarĩ na lockdown na agĩtwĩta na kwarĩ kĩrabu-inĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo ndĩraigua Joel etanĩte handũ. No no nyende gwĩkĩra mũkonde ũhoro ũcio wario. Joel nĩ mũndũ mũgĩ ngoro njega mũno na niĩ tũtirĩ twahĩtania. Tiga hĩndĩ ĩmwe ndamũhete wĩra atabanie igongona rĩa gũtĩa Wanganangũ na arutire wĩra mwega no ndĩramenya harĩa twahĩtanirie. Mũico mũthenya wa mũico ndathire kwĩĩkĩrĩra hema mwenyewe. Joel andiganĩirie na wĩra wakwa tondũ wa marakara. No nĩ mũthuri wa bata mũno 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 na niĩ no nyende gũkwĩra Joel ũikare na ngoro yothe ya gũtungata andũ. Na nĩndakena kũigua nginya mwanarũa na Kĩengei tondũ njugaga no niĩ tũrũaga na Kĩengei. Na Kĩengei ndaigua tene ũtanahonoka nĩ warĩ mũrũi. No na rĩu ũhana ũguo ndũkanjie gũcambia andũ a mbara tondũ hatirĩ handũ mahunjio mau hunjagia ũrĩa watwĩra Jehova etagwo Jehova mũnene wa kwaya etagwo mũnene wa kĩ wa ita koguo gacĩra no kau ũguo. Na nĩndakĩigua ningĩ ona hĩndĩ ĩyo kĩrĩa kĩarĩ metha-inĩ kĩrĩa warĩ nakĩo ndũnagĩtwĩra no kũrĩa Kana ya Galili ti ũcũrũ warugagwo koguo Na niĩ ndikwenda kuongerera hanini niĩ ndĩrakwĩrorera maũndũ njikare ndĩroreire maũndũ na no ndĩraigua ũrĩa kũhana no ndĩraigua kĩrĩro gũtirĩ ũndũ itarona na ndikwenda kuga ũndũ tondũ nĩ ũrĩa maũndũ mahana niĩ ndiramenya ũrĩa gũgũthiĩ gũkũ tondũ rĩu wiki ĩyo tũrarĩ ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Dubai. Bishop ndacemanirie na mũirĩtu mũirĩtu mũkenya araruta wĩra kũ airport ya Dubai. Aranjĩta ona ndakũnjĩta ona mheshimiwa kana waziri, aranjĩta Moses Kuria ũhagi kana njuge one time. Rĩu Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Mheshimiwa Moses Kuria ndũrĩ wiki, ndũrĩ wiki. Twĩna Regina wa anga nĩwe na nĩ athire kũrĩa Njoro nĩkuo mũnini wa bũrũri arĩ. Nĩ twĩrĩga kwĩrwo mũkawa-inĩ ũngĩ. Mũtanaingĩra hau muge one term. Ithuĩ tũgĩkiuga one term. No ke Regina nake ndaugire one term, akiuga three term. Tondũ tũtiramenya nĩ term ĩrĩkũ. Ũguo Moses, we love you. We wĩrorere maũndũ. Wakinya nĩ gũtũci. We are here. Just as Muthoni and the rest are doing. We are here. Na tũtirathama bũrũri ũyũ na hatirĩ ũngĩ. Nĩguo? No ke kwĩna bũrũri ũngĩ. And one thing I say, elections will come and go, but we remain here. Koguo ona tũkiugaga tũtikũhoera bũrũri, nĩkĩo njugire ndĩ wiki, niĩ nĩ ngũhoya. Tondũ ndirĩ na bũrũri ũngĩ. Harĩa nĩ maugire, "Ah, nĩ ũthiĩ bũrũri ũcio, nĩ wendio tũcunjĩ ta kamanda wake oi, tũnengere mũndũ mbeca ciake, tũkagũre Mesopotamia." Rĩrĩa twĩrĩga gũthiĩ kũhurũkia baba harĩa Gathĩnja, mũthikabu nĩ ũĩ hau Gathĩnja, arĩa twathire nao nĩ manjĩrire tũtige twekĩra kanitha witũ mabati, na nĩ twekĩrire. Tũikaire haha, Joel anjũria atĩrĩrĩ, kanitha ũyũ to nĩguo aciari akwa mathomaga rĩ, no ndĩmatigĩre kĩheo ndĩ niĩ ndĩ Joel. Twathiĩ twaria na mũtungatĩri, ndamũria kĩheo kĩa Joel nĩ muoe, tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũhea, nĩ mũheani. Mũtungatĩri anjĩra kanitha ĩno ahunjagia kanua gatheri, ngatũ theri. Ngatũ theri, nĩ ndahenania mũtungatĩri? Hĩ, atĩ mũtigĩrwo ici nĩ woka mũno. Ĩ nĩ wateng'era wahiũka mũthika. Ĩna rĩu rĩ, reke ndigagĩteng'ere mũno ĩ, no ndamaka atĩ mahunjagia hatarĩ kĩ, hatarĩ sound ĩno, hatirĩ kamero, hatirĩ microphone, hatirĩ ndarama. Acirika nĩguo nĩkĩ mũtaranjĩra atungatĩri nĩguo acirika nĩguo na nderwo kwĩna harambĩ ĩroka na sound yanyu ĩrenda 500,000. Rĩu niĩ ngwendaga atĩrĩrĩ, no ũcio harambia kĩndũ. Joel nĩ akũnjĩrĩte ena ciringi 50,000 cia kwamba kĩondo kĩanyu na nĩ atũmire kũrĩ kanitha wa ACK Mioro Church 50,000 Kenya shillings.